Akĩarĩria arũmĩrĩri a kĩama gĩkĩ mwena wa Gitambuci Gĩbĩbĩri, mũmbunge mũtumia wa Nyandarua Faith Gĩtaũ augĩte matũra maingĩ ma Gĩbĩbĩri nĩ matigĩtwo na thutha, kuona atongoria amwe mwena ũyũ nĩ mehereire thirikari na kwambĩka kambĩini cia mũng'ethanĩro. In terms of development, hapa Kipipiri mko nyuma. Kwa sababu ya gani? Mlichagua mtu akatoka kwa serikali akafuata opposition, na opposition hawaleti barabara, opposition hawaleti stima, opposition hawana maji, opposition ni mehahe. Nĩ athiĩte na mbere kuga barabara ya Wanjohi gũthiĩ Ndũnyũ Njerũ na gũtuĩkanĩria matũra ma Gitambuci nĩ gũkorwo ĩrĩkĩte gwĩkĩrwo rami, kuona mwene kandarathi nĩ acokereire wĩra. Na niliambia nyinyi mimi nitawaletea stima na itakuja sawa sawa. Nikawaambia barabara itajengwa na umeona contractor amekuja. Nilimsikia huyo jamaa, huyo mtu akisema ati enore ikakuwa 2028. Sasa contractor ako hapa, atatuambia nini? Aikari magĩũkĩrĩra atongoria ao na kuga nĩ mamatiganĩirie na hatirĩ wĩra maramarutĩra thirikari-inĩ nigetha tuone maendeleo, tondu twaikara kũrĩa nja gũtirĩ maendeleo tũkuona na nĩ tũkũigua heho nene mũno. Ndiĩtĩkĩtie Wanjiku kwa mũhiandĩrĩ kĩama-inĩ kĩa UDA, tondu korwo ndarĩ kĩama-inĩ kĩa UDA ũguo twĩraga atigire bara Ngai, ona mũcara wake agĩbatiĩ gũtigĩra Ngai, tondu we nĩ aheagwo mũcara, nĩ oyaga mũcara wake, no ithuĩ kĩrĩa twamũtũmire athiĩ agatwethere rĩ ndatũrehagĩra. Ũguo mbeca icio arĩaga nĩ cia tũhũ na nĩ ikamuma thutha. Abatiĩ atũrutĩre wĩra nĩgetha mũcara ũrĩa ararĩhwo rĩ akakorwo ararĩhĩrwo wĩra-inĩ araruta. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma kaũntĩ ya Nyandarua, niĩ njĩtagwo Jimmy wa Muthoni.